Nĩ ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo rũcinĩ rwega, ngĩmwamũkagĩra thĩ mĩtambo-inĩ nĩgetha tũrathimanĩrie hamwe kiugo-inĩ kĩa Ngai. Njĩtagwo Reverend Albert Karanja. Thengio Mwathani we wagĩrĩire rũgoco rwitũ mahinda mothe. Tũkĩarahũka rũcinĩ, mĩaraho ona kana rĩrĩa gũgũtuka. Na rũcinĩ rũrũ Jehova, twagũtĩĩa na tuoka mbere-inĩ yaku, nĩgetha twarĩrio nĩwe we ũrũngagĩrĩria mĩtũrĩre itũ njĩra-inĩ ya muoyo. Na twahoguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithoma ritũ rĩrĩa rĩgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ rĩkuma thĩinĩ wa Filipi 2, ngũthoma mũhari wa 5 nginya wa 8. Mwĩcirĩrie wanyu wagĩrĩirwo tuĩke o ta ũrĩa warĩ na Kristo Jesu. Weri, ona gũtuĩka arĩ Ngai, ndonire kũigana na Ngai tarĩ ũndũ wa gũkumbatĩrio. Nowe nĩ gũtiganĩria atiganĩirie ũnene wake wothe, agĩtuĩka ta ngombo, agĩciarwo ta andũ a gũkũ thĩ. Nake ahana ta mũndũ-rĩ, akĩnyihia na agĩathĩka o nginya akĩũragwo, o kũũragwo kũrĩa kwa mũtharaba. Gĩkĩ nĩ kiumia kĩa mũico kĩa mweri ũyũ wa 10. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa ũtungata, na ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa Jesu Kristo arĩ kĩonereria gĩa ũtungata witũ. Mwathani anginyĩirie ũtugi wake rũcinĩ rwega, akahonokia na akahe kĩĩrĩgĩrĩro, na agatũma ngoro yakwa ĩkĩrĩrie kũmwĩhoka na kũmwĩhokera mũtũrĩre wakwa. Jesu nĩwe kĩonereria gitũ gĩa ũtungata o wothe ũrĩa tũngĩtungata naguo. Ciugo icio ci thĩinĩ wa mbuku ya Filipi 2 kuma mũhari wa 5 kinya wa 8. Tũraringĩrĩrio kũgĩa na mwĩcirĩrie o ta ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Kristo. Maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wake marikĩru mũno mamũteithagia gũtungata. No ũmwe wa gũtungata nĩ itua mũndũ atuaga, tondũ tũrerwo atĩ ona arĩ Ngai, ndonire kũigana na Ngai tarĩ ũndũ wa gũkumbatĩrio. Nowe nĩ gũtiganĩria atiganĩirie ũnene wake wothe, agĩtuĩka ta ngombo. Na gũtiganĩria gũkũ nĩ itua inene mũno. Na hingo ciothe mũndũ gũtungata, kwĩ maũndũ marĩa atiganagĩria, agakorwo ndatongoretio nĩ ũrĩa areyendera we mwene, no nĩ arĩ maũndũ atiganagĩria nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio oete ũrĩ wa gĩtĩo gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe. Tũrerwo ũrĩa Kristo atiganĩirie, ũhoro ũcio wa kuoneka arĩ Ngai na maũndũ marĩa arĩ namo, ndaigana kuona maũndũ maya tarĩ ma gũkumbatĩrio, no nĩ gũtiganĩria atiganĩirie. Kwĩ maũndũ ma gũtiganĩria, mamwe kwĩ itĩĩo, kwĩ maũndũ marĩa mũndũ ateng'eranagia namo itĩĩo cia andũ, marĩtwa ma andũ, maũndũ marĩa matũmaga mũndũ ahane ta mangĩmũhe igweta inene mũno mũhuro wa riũa.
maundu macio mothe mundu ni amarekagia mundu uria ukwenda kugia na ngoro ta ya Kristo. Undu uria ungi ukoragwo thiini na wari thiini wa Kristo na wagiriirwo ni gukorwo horo wa mundu uratungata. Ni ati mundu ugutungata tiwe ukoragwo akienda kuhingia wendi wake, akoragwo atindikiriirio ni gukenia Ngai. Tondu Kristo ateaneirie maundu mothe turerwo agiathika, akiaya gukua gikuo kia mutharaba, agituika ngombo tondu ti wendi wake wa mutindikiriirio, atindikiriirio ni kuhingia wendi wa Ithe. Na thiini wa maandiko ni kuga ndiukite guku ndiikaga uria nie nyendaga, njikaga uria Baba endaga. Atindikiriirio ni kuhingia wendi wa Ithe. Ndungata ni andu aria matindikiriirio ni kuhingia wendi wa Ngai. Undu uria ungi ukoragwo thiini wa ndungata na wari thiini wa Kristo, turerwo riretikirire gutuika mundu. Na gutungata ti maundu maria twikaga, ni ngoro iria tukoragwo nayo. Tondu horo wa Jesu kwenyihia na guteaniria maundu mothe ti gwetu etuaga. Mundu no eke maundu na atungate na akorwo ti ndungata. No areka maundu maroneka ni motungata no ti ndungata. Tondu tungata ukoragwo ngoro thiini. It is in the heart. Na thiini wa Kristo ndoyo wari thiini wake kuma na thiini. Togo tungata tungataga utungata wari we na wari thiini wake na wari gicunje kia muturire wake. Wa utungata wagiriirwo ni ukorwo wi thiini witu uhana kiga kia muturire witu. Maundu mani mo makoragwo thiini wa ndungata. Service is at the core of one's being. We hau thiini. Maundu maria ma omundu ugatonya hau thiini. Tutingiota gutura tutegutungata. Jesu gwitikira gutuika mundu ni kuga ati atigirio nene wake akinyitania na ithuĩ, akĩyohania na ithuĩ. Na mundu gutungata ni atonyanaga, ndeteaga, akoragwo kindu kimwe na andu aria aratungata. Gutonyana nao nigetha hingie wira wake. O nginya ngimambatiria, o nginya mangikuranira hamwe nao, matuike kiria Ngai endete matuike. Mundu gutungata o ringi ndatongoragio ni kuhingia uria we arenda kana uguni uria ekwenda kugia naguo. Jesu ndekaga maundu ma mothe niguo agunike. Ona turerwo arikia gwika maundu ma mothe ni undu wa gukenia Ngai akimutugiria. No muoroto wake ndwari nigetha gire undu uriku kana uriku, tiga honokie miturire itu. Tuteanagiria maundu maingi. Mundu uria ukuoya Jesu Kristo ari kionereria, na tuteanagiria maundu macio mothe nigetha tuthiire wendi-ini wa Ngai. Tukorwo tutindikiriirio ni kuhingia uria Ngai endaga. Mundu gutungata ni ari hinya ungi uria mutindikagiriria.
no tũmaga arute wĩra na nĩ hinya wa wendo kwenda tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ ĩno akĩruta mũriũ Jesu Kristo atungataga na kwenda kũnene mũno kwarĩ hinya wake wa gũtũma eke maũndũ aiyũirwo nĩ wendo akuire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa kwenda na ithuĩ kwĩ hinya ũtũmaga tũtungate tũtekũnoga nĩ rĩrĩa tũiyũrĩtwo nĩ wendo wa kwenda andũ na kwenda Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ũtungata umaga ngwatanĩro itũ na Ngai na Jesũ aroka rũcinĩ tene kũhoya erirĩirie gũikara me ngwatanĩro njega na Ithe tondũ nĩamenyete atĩ ũndũ ũrĩa ũngĩmũhotithia gũtungata nĩ gũikara ngwatanĩro njega na Ithe. No tungata wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciarĩtwo nĩ ngwatanĩro itũ na Ngai nĩgetha maũndũ marĩa tũreka ũtungata ũrĩa tũraheana nĩ ũndũ ũrĩa twendete Ngai na tũrerirĩria na tũrenda ngwatanĩro ĩno itũ na Ngai nĩyo ĩciaraga ũtungata na tũtingĩhota gũtungata tũtakũrũmbũiya ngwatanĩro itũ na Ngai. Mũndũ gũtungata wega nĩ arũmbũyagia na nĩ amathagia ngwatanĩro yake njega na Ngai. Tungataga na hinya witũ. Jesũ arokaga kũhoya erirĩirie kwamũkĩra hinya mwerũ kuma harĩ Ithe. Ona mũndũ wothe ũgũtungata nĩ ehokaga hinya wa Roho Mũtheru. Tungata ĩkũrũmĩrĩra ũrĩa tuonereirio nĩ Mwathani witũ. Tũtungataga twĩhokete hinya wa Roho Mũtheru. Tũtiĩhokaga ithuĩ nĩ twĩriragĩria na tũkahoya nĩgetha twamũkĩre hinya wa gũtungata na nĩgetha na ũndũ wa gwĩka ũguo rĩĩtwa rĩa Ngai rĩkagocagwo. Ũtungata nĩ gwathĩka tondũ tũrerwo aathĩkire kinya gĩkuũ kĩa mũtharaba. Aathĩkire kinya gĩkuũ kĩa mũtharaba. Tũtingĩhota gũtungata tũtegwathĩkĩra Ngai. Na wa mũico mũno nĩ kwĩnyihia gwake, na noguo mũndũ ũrĩa mũnene ũhoro wa kwĩnyihia kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo kũrĩa gwatũmaga hĩndĩ ciothe ahinge ũtungata wake aiyũirwo nĩ kwĩnyihia. Na ithuĩ tũtingĩhota gũtungata na mwĩtĩo na nguthi, no twĩnyihĩirie Ngai na nĩgetha tũhote kũhingia mwĩtĩo ũrĩa twĩtĩirwo wa gũtungata Ngai na tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa tũratungata. Mwathani amũrathime, mũreke tũrutĩke thĩinĩ wa Kristo kũhingia ũtungata witũ. Mwathani amwĩke wega. Rekei tũhoe. Mwathani, thank you nĩ ũndũ wa gũtũririkania maũndũ marĩa marĩ ngoro-inĩ ya Kristo, o marĩa makũhotithagia gũtungata na hinya, wĩrirĩirie gũtũhonokia na kũhingia wendi wa Ithe witũ, o ũrĩa arĩ we watwendire rĩrĩa tũtagĩrĩire. Tũgagũthaitha na ithuĩ tũhe ngoro ĩyo ya gũtungata, ya kwaga kũmathia maũndũ marĩa mangĩtũguna mwĩrĩ-inĩ, no tũmathie maũndũ ma ũthamaki waku Jehova, na tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ, na tũhoguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani amũrathime, ithuothe twĩrute na Kristo ũrĩa arĩ we kĩonereria kĩega gĩa ũtungata. Amen. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting,
and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.